Asante Yesu, Asante Yesu, Asante Yesu, Asante Yesu. Asante Yesu, Asante Yesu. Asante Yesu, Asante Yesu, Asante Yesu.
hota gutaleria Ike hota gutaleria Ike hota gutaleria Ewe ke te magegania Ike hota gutaleria Ewe ke te magegania Ike hota gutaleria Ike hota gutaleria Ike hota gutaleria Ewe ke te magegania Ike hota gutaleria Ewe ke te magegania Amen, amen. Happy New Year. Amen, amen. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mwaka ũngĩ mwerũ ngamenya ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciake. Twĩ haha tũmwĩre atĩ tumanĩtie kũraya nake. Amen. Nĩtũmũcokerie ngatho tondũ he harĩa kĩhinga gitũ kĩahĩrĩire. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Ucaigwaga kabũ-inĩ nĩ nyina ona ũrĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arenaga maĩ-inĩ
wendo wa Ngai no wamwethaga wendo mũndũ akũmwongithagia mũmwethi akĩrehe mami wao Musa aiguĩrĩire kwa Jethuru kũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa maũndũ mothe nĩ mekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai no kuoneke mũtino ũrie Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musa na mũndũ wakĩhũrwo akĩũragana atĩ nĩguo erĩhĩrie amenyeka kĩũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa mũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku akwĩria atumia ake na indo ciothe ndigwe ingĩmũraika akĩmũkora makĩgia no tu kũmũgima mũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ wagĩtwo Isiraeli Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa arĩithagia tũgondu twa Jethuru akĩona kĩhinga kĩanjia kũhĩa kuhĩrĩria mũgambo kiuma ho ruta iratũ haha nĩ hatheru matua kwendanĩra hau na Ngai no mathĩna moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa Haleluya wendo witũ ndwambirie haha he harĩa kĩhinga gĩakwa kĩahĩrĩire na hau nĩho tuonanĩire na Ngai Haleluya Amen, amen. Tupige Bwana makofi. Ametenda mema. Asante Yesu, Asante Yesu Oh, asante Yesu, Asante Yesu Asante sana Bwana Yesu Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu Oh, kwa wema wako. Azama wako Oh, kwa upendo wako. Asante Kwa Yesu, Yesu. asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu Oh, ni wega Ngai, Ni wega Ngai ni wendo waku, Ni wega Ngai ni wega
Chezea Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika, tumeona nguvu zako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika, tumeona mkono wako, Ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. amani tunayo Baba, ni nguvu zako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Tokinyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũraciuga wewe Ebeneza. Mwaka tũwonete Baba nĩ tha ciaku, nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ wega waku, Nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Tokinyete Baba nĩ wega waku, nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, Nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. na thayũ twĩnaguo Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, Nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, Nĩkĩo tũroiga wewe wewe Ebeneza. ũhotani twĩnaguo Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, Nĩkĩo tũroiga wewe wewe Ebeneza. wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, Nĩkĩo tũroiga wewe wewe Ebeneza. wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza. Tukinyĩte Baba nĩ hinya waku, Nĩkĩo tũroiga wewe Ebeneza. Nĩma Jehova tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hinya waku. Ici nĩ tha ciaku Jehova, kĩo tũroiga wĩ Ebeneza rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ. Haleluya. Tucokie ngatho twĩ mbere ya Ngai. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene. Ngeire ũratũũro kumagio hĩndĩ Ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli. nĩamũkĩra icio. Ngatho ciake kuma nyinyi-inĩ wakwa. Nĩkuonete Wĩ mwega Jesũ. wĩkĩambara Na rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Gĩtirĩ
tunachezea Bwana asubuhi ya leo. Hakika ametenda mambo mazuri. Inaraka hilo shile rwa mothe. Haleluya. We mwega na ne wagereire na gotirio kiohana tawe ni wekete wega. We mwega na ni wagereire na Gotirio kiohana tawe ni wekete wega. Yesu wito. We mwega na ni wagereire na Gotirio kiohana tawe ni wekete wega. Nutuhete ũgima wa mwĩrĩ Ni wekete wega. ũgatũhe mwaka ũngĩ mwerũ. Ni wekete wega. Jesũ witũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũkĩũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Jesũ witũ Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. na gũtirĩ ũngĩũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Karathima na mĩciĩ itũ. Nĩ wĩkĩte wega. Karathima mawĩra maitũ. Nĩ wĩkĩte wega. Jesũ witũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Jesũ witũ Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Jesũ witũ Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. na gũtirĩ ũngĩũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Jesũ witũ Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. na gũtirĩ ũngĩũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Oya kahinda rũcinĩ rwa mũthĩ ũcokerie Ngai ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũma ũkorwo wĩho kiumia kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ. Cokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ nĩ guoko gwake kũhũthĩkĩte na nĩgetha tũkorwo twĩho rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ guoko gwake kũrahũthĩkire na nĩgetha tũhote kuona mwaka mwerũ. Nĩ guoko kwa Ngai kũhũthĩkĩte na nĩguo tũkorwo tũkĩmũgoca rũcinĩ rwa mũthĩ. Cokeria Ngai ngatho kuma ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire na maũndũ marĩa akũbangĩire mwaka ũyũ. Nĩ tondũ Ngai e mwena witũ nĩ tũgũtoria. Baba nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ twakwambararia nĩ twagũtũgĩria Ngai. Nĩ thengio Jehova kĩroko gĩkĩ Mwathani ona nĩ gĩtũma tũkorwo ho kiumia kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ Jehova wa 2025 Mwathani. Ti kwagĩrĩra gwitũ Jehova no nĩ tha ciaku Ngai. Nĩ tondũ wa mĩtuganĩre yaku Ngai ũrĩa ĩ mĩega. Nĩkĩo nĩ ũtũtugĩte Ngai ũgatũtuga na ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũtuga na meciria mega, ũgatũtuga na hinya Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ ona nĩ gũtũhe kanya Jehova ga gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie, nĩgetha tũgũtũgerie na tũkũnenehie nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova. Thengiũ nĩ tondũ na bamĩrĩ citũ nĩ magitĩrĩte Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twoiga nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova, nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania ũrĩa tũtugĩte naguo rũcinĩ rwa mũthĩ. Tiga nĩ wararĩ mwana witũ Jehova mwaka ũcio ũrathirire Ngai. Nĩ tũngĩrahotekire Jehova no nĩ ũrakorirwo hamwe na ithuĩ na wĩ hamwe na ithuĩ na mwaka ũyũ Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova. Ingĩrora kũrĩa nyumĩte Mwathani nĩ nyonete guoko gwaku, nĩ nyonete hinya waku
waku Jehova ona ndio ingiuga atĩ ndĩ mbere yaku Ngai no ngwĩrire nĩ wega Baba no ngwĩrire nĩ wega Jehova no ngwĩrire nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ ikĩro nyingĩ ũndũgĩtie nĩ wega nĩ ikĩro nyingĩ ũrũgĩtie bamĩrĩ yakwa nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ ikĩro nyingĩ ũrũgĩtie kanitha waku Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndakwambararia Jehova nĩ ndakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Baba rĩrĩa ndanorwo nĩ hinya wanoka njerũhĩria hinya na ngahota gũthiĩ na mbere nĩ ndĩragũcokeria ngatho rĩrĩa mwĩrĩ wanatutua Ngai wanoka ũkahonia nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ndĩrakwĩra nĩ wega nĩ ndĩrakwĩra nĩ wega nĩ ndĩrakwĩra nĩ wega Ngai rĩrĩa ndanakinywo nĩ mũico ngarigwo ngwĩka atĩa ndanakuona Baba ndanona wega waku Ngai ndanona ũtugi waku Jehova nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai ndakwĩra nĩ wagĩrĩire Baba ndakwĩra nĩ wagĩrĩire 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 rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Mwathani ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku Baba no ngwĩrire nĩ wega no ngwĩrire nĩ wega no ngwĩrire nĩ wega no ngwĩrire nĩ wega Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Marĩtwa mothe mathakane maku we Jehova mũmbi wa mothe ngũkũhe rĩtwa rĩrĩkũ na mothe marĩa mega metanĩtio nawe marĩtwa mothe mathakane maku we Jehova mũmbi wa mothe ngũkũhe rĩtwa rĩrĩkũ na mothe marĩa mega metanĩtio nawe It's your
nĩ kũhe rĩtwa rĩrĩkũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova mũmbi wa mothe Ngũkũhe ngũkũhe rĩtwa rĩrĩkũ na mothe marĩa mega metanĩtio nawe. Jehova, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũngĩhota gũkũhe nĩ tondũ mothe mega metanĩtio nawe Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtambũra wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũrĩithi nĩwe ũtũrĩithagia, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, twakũnenehia na twagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Thank you Ngai, thank you Baba. Ona tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, nĩ tũkwĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ mũgĩikara thĩ. Amen, amen. Praise and worship. Ndĩrakenera Mwathani rũciinĩ rwega. Mwaka mwerũ ndiretwo Margaret Karanja ndicenjetie na ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ anjikarĩtie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na ndĩramũkenera atĩ nĩ anginyĩirie mwaka mwerũ. Mwaka wa 2025 nĩ kĩheo kuma kwĩ Mwathani. Ndĩrakĩmũcokeria ngatho na ngamenya biũ kwĩ wĩra wakwa itarĩkĩtie na nĩ arenda ndĩũrĩkie. Bwana asifiwe. Mahinda marĩa tũkũinaga rwĩmbo rwa Ebeneza nĩ ndĩrakoretwo ndathoma ciugo cia Samueli, 1 Samuel 7:2-12, na ndĩrathomire ndĩrona harĩ na process kuma harĩa 2 kinya 12 harĩ na process. Nĩ tondũ andũ aya marĩ mbara-inĩ ta ĩrĩa ũrakoretwo nayo mwaka mũthiru, na rĩu nĩ monete nĩ mekwenda kũhonokio kuma mbara-inĩ ya Filisti. Na rĩrĩa ndĩraroraga ciugo icio, Mwathani aranyonia kwarĩ kũhera na kwarĩ gũcokerera Ngai na kweheria ngai cia mĩhianano na kũhe gũtũ ndungata yao yetagwo Samuel na nĩgetha mahoere. Bwana asifiwe. Na nĩgetha Samueli akinye kũigĩrĩra ihiga rĩa kĩririkano hakĩrĩ na process. Ihiga rĩu nĩrĩo rĩretwo Ebeneza. Kĩu nĩkĩo kĩririkano kĩa harĩa Ngai amarutire akĩmakinyia hau nĩgetha ihiga rĩigĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ rĩ tũtikũigĩrĩra ihiga ritũ, no individual, o mũndũ agĩa na ihiga rĩake rĩa kũririkana rĩa mwaka ũyũ na nĩgetha maũndũ marĩa hotanĩte, tondũ mbara ti thiru rĩ, yoka rĩ ũkaririkana ihiga rĩrĩa wahandire rĩa wĩtĩkio, ũkaririkania ngoma atĩ he is my Ebenezer. Kinya harĩa nginyĩte rĩ, ti hinya wakwa ũnginyĩtie, no kwĩ hinya ũngĩ ũnginyĩtie nĩgetha ũhote kũhotana. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ no nyende kũhe o mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna ũira
wa kũmĩrĩria kanitha ũkorwo na rwĩmbo ndĩna kahinda ga gwĩka ũguo. Bwana asifiwe. Kwĩna mũndũ ũmũthĩ ndigwĩta mũndũ, nĩ mũndũ ngwĩrehe. Nĩ wega wa kĩratũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndirakenio nĩ Jehova Ngai, ndamenya ndirĩ gĩthuki ndĩmũthukĩire nakĩo nĩgetha nginyie hau ndĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho, ndamenya tha na wendo nĩ cia Ngai, na tiga nĩwe ndingĩina, ona okorwo thĩ na indo ciothe ciakorwo ciakwa ndingĩina. Bwana asifiwe. Rekei nyinĩre Mwathani Jesu rwĩmbo, nĩ tondũ nĩ ngenagio nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ menyete andutĩte kũraihuma. Njuga andutĩtwo kũraihuma ta tĩri wa irima, ti wa kĩoro, wa irima. Bwana asifiwe. Oi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe, thĩna nĩ wombire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Ngai nĩguo nyina wa maũru, nĩcio ithũkagia mawaganu, andũ makendia kinya makenina, rĩu macokete kwendia arĩa angĩ. Ona niĩ rĩu nĩ ngũgũthaitha, tondũ mahinda nĩ makinyĩte, ngoma karakara gatũma thigari nĩguo inyarare wĩra waku rĩrĩa tũgakinya kũu igũrũ. Amwe nĩ makorio moima nakũ, magetio marũa magũtonya ũhiki, mahũre mĩhuko yage kĩndũ, mahũre mĩhuko yage kĩndũ. Ona niĩ rĩu nĩ ngũgũthaitha, tondũ mahinda nĩ makinyĩte, makũrakarĩra waganu wa thĩ ĩno. Mwĩhogi nĩ ehũgi o ta Loti, mwĩhogi nĩ ehũge o ta Loti, rĩrĩa tũgakinya kũu igũrũ. Amwe nĩ makorio moima nakũ, magetio marũa magũtonya ũhiki, mahũre mĩhuko yage kĩndũ, mahũre mĩhuko yage kĩndũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai agatuĩka mwĩhokeku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mwaka. Mwathani arandirikanagia mũthenya wa ira ũhoro wa rĩrĩa Jesũ aceraga thĩ. He mũciĩ ũmwe aingĩrire, na rĩrĩa aingĩrire mũciĩ ũcio gũgĩũka around andũ, no nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ paralyzed. Na rĩrĩa mũndũ ũcio arĩ paralyzed, nĩ hagĩire andũ ana mamũkuire karĩrĩ-inĩ gake. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa mokire magĩkora nĩ kũirigicĩirio na hatirĩ handũ mangĩona handũ ha kũmũtonyeria, maandĩko ma Ngai maraugaga andũ acio makĩmũhambia igũrũ, makĩenja, magĩtũra irima na makĩmũikũrũkia nginya harĩa Jesũ arĩ. Mwathani agocwo. Na makĩmũhonia, na Jesũ akinya hau, Mwathani arorire wĩtĩkio wa andũ acio. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio, ũguo nĩ kuuga mũndũ ũcio ndarĩ wathi kũhonio, no Mwathani arorire wĩtĩkio wa andũ acio nginya magatũra irima nĩgetha akuhĩrĩrie Jesũ. Mwathani agocwo. Ũguo ngĩkũũria tũkĩambĩrĩria mwaka, andũ arĩa ũgũkorwo nao rĩ, andũ arĩa ũgũkorwo ũgĩtwarana nao rĩ, wĩtĩkio wao nĩ gũtũma mahote gũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Koguo kinyũkia wega na ũmenye andũ arĩa ũraikarania nao, nake Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mwathani agocwo. Nĩ ngũina njuge
Fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe na ũnyue, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe na ũnyue, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda. Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda, atanambata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene. Atanambata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda. Mwathani agocwo. Ngũmũtigĩra hau na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Kahinda gaka nĩ ngwĩta Chaplain Mary oke haha ahoere bũrũri wa Kenya na ahoere bũrũri wa Amerika, kana kũringana na ũrĩa roho ekũmwĩra. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai moko maitũ na igũrũ ũguo, twĩre Ngai nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mwaka ũyũ mwerũ. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ tha ciaku kũrũga kuma mwaka ũmwe gũthiĩ mwaka ũrĩa ũngĩ. Na mahinda marĩa tũrarũgia mwaka, andũ nĩ mathiaga kũrũgia mwaka na maũndũ maingĩ, na andũ nĩ mamĩkaga sure o kũrĩa mũndũ arĩ thaa thita nĩ ciakinya neka atĩa na akoiga nĩ arũgia mwaka. Koguo niĩ ndiũĩ warũgĩirie mwaka waku kũ, we nĩwe ũĩ, na harĩa warĩ we nĩwe ũĩ ũrĩa wekaga. Noguo wekaga ũkeyũria nĩ ũragocithia Ngai, to nginya ũke kanitha, rĩngĩ warĩ wĩra, rĩngĩ warĩ tũmaũndũ-inĩ tũtiganĩte, ona kana rĩngĩ warĩ thabarĩ-inĩ. No ihinda-inĩ rĩu rĩ, ngoro yaku nĩ ya connectĩte na Ngai, tondũ ũcio nĩguo wĩna bata mũno. Tondũ ona no ũke kanitha kũrũgia mwaka, no ngoro yaku ĩ haraihu na kĩ? Na Mwathani. Koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkenera Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Mahinda maingĩ tũtanahoya nĩ tũkoragwo na magerio maingĩ, na Mwathani nĩ atwĩraga atĩ we nĩwe ũgũtũhe hinya na ũhoti wa kũhĩtũka kĩrĩti kĩu kĩa magerio, nĩ tondũ nĩ nduma nene ĩkaga atĩa ĩtũkoraga. Naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya, ndiũĩ nĩ atĩa we ũngĩra Mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe ũkoretwo namo, magerio marĩa mothe makoretio na bũrũri witũ. Tũgakora andũ mareĩra nĩ mendete Ngai no matiendete Ngai, mahana afarisai arĩa meragwo atĩ mendete Ngai na mĩromo no ngoro ciao ciĩkĩ? Ciĩ haraihu. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩre Mwathani ona bũrũri ũyũ Mwathani arotuĩka wa gũtũhe thayũ wake. Rekei tũhoe. Mwathani ithe witũ wa muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkwambararia moko maitũ Mwathani tũkoiga nĩ wega. Wa mbere nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo.
thengio mwathani nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kanitha ĩno ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkaga ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ watũheire. Twanoka ithe witũ wa matu-inĩ tũkarĩrĩra ho Jehova. Twanoka ithe witũ wa matu-inĩ tũgagwĩta Mũrungu mwega na mũigua tha. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ tũrĩ twaruta ũira atĩ rĩrĩa tũng'etheire kĩgongona gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ, wanatũtirĩra gĩthithi gĩaku Mũrungu mwega na mũigua tha. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wanatũthikĩrĩria, wanatũhe maũira moimĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ithe witũ wa muoyo, nĩ tũkwenda kwambararia ngoro citũ na kũrĩ we mwathani, tũkĩhoera bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũrahoya ithe witũ wa kĩrĩkanĩro ũgarũrũku Mũrungu mwega na mũigua tha, nĩ tondũ twanagwĩta Jehova ũkarũgamia ithe witũ wa matu-inĩ huho cianakora bũrũri ũcio. Twanahoya ithe witũ wa matu-inĩ ũkarũgamia mwathani ona mbara cianoka thĩinĩ wa bũrũri ũcio mwathani. Ona rĩu ithe witũ wa matu-inĩ ndũcenjetie. Nĩ tũrahaya ithe witũ wa matu-inĩ maroho ma nduma marĩa ithe witũ wa matu-inĩ makorete andũ magatuĩka kũragana ithe witũ wa matu-inĩ. Gũkaga ithe witũ wa matu-inĩ mũndũ wa kwenda gũthikĩrĩria gũtarwo ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Nĩkĩo nĩ tũgũkwambararia mwathani tukahoera arĩa othe ithe witũ wa matu-inĩ makoretwo nĩ ũhoro wa ikuũ ithe witũ wa muoyo cia kũnyitwo. Maririkane ithe witũ wa kĩrĩkanĩro andũ ao acio ithe witũ wa matu-inĩ mainamĩte ngoro mwathani. Ũrotuĩka mwathani wa kũmahoreria. Ciugo ciaku ithe witũ wa matu-inĩ cirotuĩka cia kũhoreria ngoro ciao. Nĩ tũgũkwambararia mwathani nĩ tondũ nĩ tũramenya andũ matiganĩirie. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ maithe witũ wa matu-inĩ ũratũririkania no tũgũtũrĩkia kĩrĩti kĩa nduma. No tũgũtũrĩkia mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na tumĩre mwena ũrĩa ũngĩ twĩna ũira mwerũ atĩ mwathani nĩ ũtũhotanĩire. Ona bũrũri ũyũ mwathani nĩ tũrawũiga moko-inĩ maku Jehova. Twanakorwo ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩĩra twĩna mwena ũyũ, no ningĩ tũgakora ithe witũ wa matu-inĩ ona kuo no kũrĩ mathĩna makuo. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte kũmenya atĩ harĩa hega no guoko-inĩ gwaku Jehova. Harĩa hega no gũikara wega-inĩ waku mwathani. Harĩa hega no gũtongorio nĩ roho waku mũtheru. Nĩguo mwathani tũgerage njĩra-inĩ cia ũthingu na cia gũkũgocithia na gũtiramakanio harĩa mũndũ arĩ. Mwathani tũteithie gũikara njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ tondũ mwathani ũkenagio nĩ ũthingu ũrĩa umanĩte na kiugo gĩaku, ũthingu ũrĩa umanĩte na roho waku mũtheru. Reke tũtikanegoce na ũthingu witũ wa ũmũciarĩre nĩ tondũ mwathani ũtũririkania atĩ ũthingu witũ wa ũmũciarĩre tũtingĩhota kũrũgamia mbere yaku. Nĩkĩo mwathani nĩ tũretia roho waku mũtheru atũtongorie ona rĩrĩa twĩ gũkũ mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Wega na ũtugi waku tũrahoya ũikaranagie hamwe na ithuĩ, tũtongoragie mwathani. Ririkana mabũrũri maya merĩ ũtũhete ona thĩ yothe ithe witũ wa matu-inĩ. Tũrahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, thayũ ũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ ũtangĩmenyekana nĩ andũ a gũkũ thĩ. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩguo ũrĩikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ. Twaiga mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mwaka ũyũ na kĩambĩrĩria kĩa kiumia gĩkĩ mwathani, kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ Jehova, na watũhe ihinda rĩa gũka nyũmba yaku tukũgoce mwathani, tukwambararie igongona rĩothe mwathani tũraruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twahoya mwathani ũrĩa mũkĩre rĩgũkinyĩra rĩna mũtararĩko mwega, nĩguo mwathani ũkenio nĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũkenaga rĩrĩa tũgũkũgoca. Nĩ tondũ twĩraga kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ gĩkũgoce, na nĩguo tũkĩte gwĩka mwathani. Nĩ twahoya wega waku ũikaranie na ithuĩ kumanagia rĩu na hĩndĩ ciothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya twĩtĩkĩtie. Amen. Thank you.
mũrũgame nĩ ihinda rĩega rĩa kũheana indo citũ na nĩtũkũrathimwo. Thakame ndathime nĩyo ĩtũthambagia ithuĩ, mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire. Njagĩrĩirwo nĩ gũcirithio na ndingĩhota kwĩyũria, nĩngwenda thakame ĩyo ĩtherie ndigacirithio. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame-inĩ ya Jesũ, nĩngatuĩka mũtheru cua. Happy New Year. Tucokerie Ngai ngatho. Ngai mwene hinya wothe mwĩmbũi igũrũ na thĩ. Thank you Baba nĩ gũtwara kũra mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Baba nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Thank you Baba nĩ marĩa ũtwĩkĩire mbere witũ Mwathani, hena iria ũtũhete Mwathani, cirathime na ũririkane mĩhoko ĩrĩa ciauma kwa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Amen. Gaka nĩ kahinda kangĩ kũndeithia mũrũgame na nĩgetha tũnyite ndungata ya Ngai. Mũgeni agĩũka gũtũhe irio cia muoyo. Ndakinya haha Amen. Mwathani twagocwo mũno. Happy New Year. Na niĩ nĩngenetio nĩ Jesũ nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na kũnjĩrĩra muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ tũcũthĩrĩirie gĩtĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha ũtwĩkĩre hinya na ũtũme ngoro citũ ciĩhande thĩinĩ wa ũtugi waku. Ũrogocwo Mwathani ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahana gwĩtĩkia. Amen. Amen. No tũikare thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na aiyũirwo nĩ tha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhoya tũkũhoya, na koguo ndũkorwo Samoni ndaya. Mathayo 11 mũhari wa 28. Mathayo 11:28. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ kũrĩ those kinds of burdens. Number one, ni arĩa anogu. Arĩa anogu manogaga nĩ ũndũ wa mĩthemba ĩrĩ. Number one, no unoge nĩ tondũ ũthiĩte ũkĩongagĩrĩrwo tũmĩrigo haha na harĩa. Ti kĩmũrigo kĩnene, no kamũrigo ũkongererwo haka, ũkongererwo gaka kangĩ, ũkongererwo gaka kangĩ,
it's not one big thing, it is many small things. Eventually, rũgendo rwaku rũgathiĩ ũkĩnogaga. Nĩ ta ũrĩa Ayubu erirwo ng'ombe ciaku nĩ ciathiĩ, ngamĩra nĩ ciathiĩ, ng'ondu nĩ ciathiĩ, ona ciana nĩ cioragwo. Ayubu akĩĩkĩra hinya, agĩcoka agakĩhutio mwĩrĩ, aikara mũtumia akĩmũhĩngĩca, aikara arata nao makĩmũhĩngĩca. Na koguo, if it was one thing, no korwo nĩ angĩatĩririe, no ciathire ikĩongagĩrĩrwo kaũndũ nginya agĩkinya handũ break down. Na koguo thĩinĩ wa tũrerwo ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũnogete, rĩmwe tũtinogagio nĩ ũndũ ũmwe, tũnogagio nĩ maũndũ maingĩ that seem to never stop coming. The other way tũngĩnoga, no ũkue kamũrigo kamwe for a very long journey. No ũkue kamũrigo kamwe, arĩa manathiĩ arĩa manatua kahũa, no ũkue kamũkebe kamwe ga kahũa, no ũgatware 1 hour ũkĩambataga ũkĩharũrũkaga irĩma, no kamũkebe na tirebe ũgĩgakinya kũrĩa ũgũthiaga gatuĩka nĩ mũrigo mũnene, no ti tondũ nĩ karitũ, no nĩ tondũ rũgendo nĩ rũraihire na nĩ ũkuire kaũndũ kamwe gathi gaũtindĩkĩte for a long time. Loti no ũthiĩ nake one day, no kũrĩ handũ ũngĩthiĩ rĩu ũigue Loti rĩu no nginya tũtigane. Loti arĩ mwega kĩambĩrĩria, na no korwo you could have handled that. But the more you go, the more you extend the journey, the more kamũrigo karĩa karĩ kamwe gakũnogagia. Na koguo no ũnogio nĩ tũmũrigo tũingĩ, na no ũnogio nĩ rũgendo kũraiha kamũrigo kamwe kanini. No harĩ handũ hangĩ harerwo atĩrĩrĩ, atĩ to inyuĩ mũnogete, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ anogu, inyuothe anogu, na inyuĩ number 2, inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene. This is the third kind of kũnoga. Ũyũ nĩ mũndũ igagĩrwo kĩmũrigo o rĩmwe. Kĩmũrigo gĩkakũgwĩra all at once. Na gĩkĩ ti kũnoga, gĩkĩ nĩ kũigua ũiguaga nĩ wahehenjwo. Gĩkĩ ti kĩmũrigo gĩa kũnoga, gĩkĩ nĩ kĩmũrigo of breaking you completely all at once. Twakĩrwo atĩrĩrĩ, kana nĩ kamũrigo kamwe ũkuĩte mĩaka 10, kama nĩ tũmũrigo ũraigĩrĩirwo twa mĩena yerĩ, ũrokĩra ũgakora ngari nĩ ĩhuhũkire, ũkaigua ciana itirĩ thukuru, ũkaigua mũthuri nĩ araturwo nĩ nda, ũkaigua maũndũ maya mothe mahanĩkire in one night. Kana nĩ kĩmũrigo wokĩra igwe gĩa gũikomera ũmwe, ũkaigua ndũngĩũkĩra, ũkaigua there is no way to stand. Jesu araiga ũkai kũrĩ niĩ na nĩ ngũmũhurũkia. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Na koguo ũgĩkorwo no wende tũhoe nawe, ũgũkwo haha mbere, tũnengere Mwathani mĩrigo. Bwana asifiwe. No korwo kamũrigo gaku wakoire visa, ũkĩingĩra nako ndege, ũgĩũka nako gũkũ, no rĩu nĩ ũraigua gaka nĩ gakũnogirie. Ti kamũrigo kanene, no ngĩra mũndũ no arigwo nĩkĩ kĩrakũgia, no nĩ gathiĩte nawe for a very long journey. No korwo tũmĩrigo twaku nĩ tũingĩ tũronganĩrĩirio, na rĩu nĩ ũraigua nĩ tũkũhotete, kana gĩaku nĩ kĩmwe kĩnene gĩa kũrokera, kana kĩrarĩ nawe kĩragũkorire all of a sudden, ndũramenyaga kĩoima nakũ, gĩa gũkorwo gĩa kũringa, gĩa kũrũnda thĩ. Jesu akoiga tũke kũrĩ we. Koguo Rufus rũmbo rũgũkũhũraga, no rũgũkũhũra. Ũrĩa ũkwenda mahoya, just come to the front. Twerwo Chaplain Mary akĩhoya atĩ tũtigathĩnĩke, tũtigetange, tũmenyithie Mwathani maũndũ marĩa twendaga a Filipi, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũkĩrĩte gwĩciria kwa mũndũ nĩ ũrĩigaga ngoro citũ.
na koguo hari handu ungikorwo na thayo na ni ureterwo thayo uyu umunengere mirigo kimurigo tumurigo kamurigo tuothe tumunengere na tumwire nie ni ngwenda thayo ucio uige ngoro yakwa na meciria thiini wa Kristo. Ekuhuraga o muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki keturugame. Okorwo ni ukwenda mahoya, just come, let us pray with you. O muthenya tuona ndeto. Thank you, Jesus. Ndoroka kuri nie, turoka kwi Jesu, na niwe watu promise mwaka uyu tuke kuriwe na ni agutuhurukia, ni agutuhurukia. Utiroka kuri mundu, utiroka kuri mundu, turoka kuri mwathani Jesu. Na rimwe na mirigo ire matukuaga ona tiitu. He mundu twari nake ngikora very stressed ni tondu ati Gachagua ni aimpeachwo. Riu akua mirigo ya mundu na atari acemania nake. Mirigo imwe tuigagirirwo nginya ni media. Ugakora ni wakua kimurigo. Mundu mwere ithe witu ukonengere mwathani. Ukonengere mwathani. Gutiri, there is no reason for you to carry this burden anymore. Kuguo inyuĩ mwoka haha tũkũina rwĩmbo rũu. O mũthenya ona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ito tumwĩre we ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri o mũthenya ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithuĩ to tũmwĩre rĩu tũtĩraga nĩkĩ ũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo we rĩu tũtĩraga nĩkĩ ũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Mwathani moko maitũ mambararĩtio na kũrĩ we, maroho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie Ngai we watwĩra tũke kũrĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ tondu ni ukumenyaga mirigo ĩrĩa tũtitikĩte, ni ũmenyete njĩra ĩrĩa tũgerete Jehova. Mwathani mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha we nĩwe tũcũthagĩrĩria. Jehova Ngai nĩ twakũrehera mĩrigo itũ, twĩrĩte we cast our cares to you because you care for us, O Lord. Mwathani mĩrigo ĩyo nĩ andũ na ĩrĩa toyo nĩ andũ, maithori mamenyekete nĩ andũ na maithori marĩa matoyo nĩ mũndũ, rĩmwe twarehe kũrĩ we Jehova Ngai witũ.
Tondũ tũtiehokaga guoko kwa nyama Mwathani, tũtiehokaga meciria ma mũndũ Jehova, tũtiehokete mbarathi ona ngari cia ita. We nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ciaku nĩwe icũthĩrĩirie Jehova. Hinya mũthamaki ũtambũrũke gũkũ gwaku kwa hinya Jehova, ũtware mĩrigo yothe mĩritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova. Ũhe thayũ waku Mwathani, nĩgetha ũige meciria maitũ na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani na Ngai witũ, amũkĩra mĩrigo ĩno, wamĩiga kũrĩ we Jehova, nĩgetha ũtũnengere kĩhurũko ithuothe arĩa tũnogete, ithuothe arĩa tũtikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩtwakũnengera awa nĩgetha tuhe kĩhurũko. Ũrogocwo na ũroneneha Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, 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 amen. Ke tũhũre Mwathani rũhĩ. Mwathani twagocwo mũno, no mũikare thĩ, twĩna ũhotani thĩinĩ wa Kristo. Amen. Nĩ atũĩ na nĩ oĩ njĩra ĩrĩa tũgeraga. Amen. Kwenda kualika Pastor Alice na Pastor Florence nigetha twamũkĩre Holy Communion tũrĩ hamwe. Tuona onge ta ũyũ, asha totikona onge toigua ta Jesu. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wamerire atĩ rĩrĩa marĩrĩaga gĩathĩ gĩa Passover, ĩrĩkoragwo kĩririkano kĩa mũthenya wa mbere of the month, of the year, of the rest of their lives. Ngai witũ twacemania haha kũmaka mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ. Ngai witũ tũkĩmenya atĩ tũrĩ ohore, tũkĩmenya tũrĩ andũ arathime, atĩ ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo na tũrĩ thĩinĩ waku Ngai. Ũrokĩgocwo na ũroneneha awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahota gwĩtĩkia. Amen, amen. Tukiamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani nĩtũgwetanĩrĩra. Hallelujah. Taitoarea ange mwema tumenaga no jesonaget era o tutenginyatene ara taitoarea ange mwema tumenaga no jesonaget era o tutenginyatene ara taitoarea ange mwema tumena no Jesu nageteke era o tutenginyatene withia
kehatirine otangu ondemboku deumbe gikeno giaku otego gugukumia guguithia kehatirine otangu ondemboku deumbe gikeno giaku otego kugocithia muciĩ ũcio wa matui ũu wendaga njũke meciria na ngoro yakwa ĩgũkũrũmĩrĩra mũciĩ ũcio wa igũrũ ũu wendaga njũke ĩgũkũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie ĩwagu ũgocithia Thank you, Jesus. Oh, that he wekale maine, oh, that he weri aine, Mwathani onanduma oninire, ndi utheri mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi ehano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa ũcio ũnjakĩirie nĩ wagu kũgocithia mũciĩ ũcio wa igũrũ wendaga njũke meciria na ngoro yakwa nĩ igũkũrũmĩrĩra tuhingũre gĩkunũko kĩa igũrũ tunyite mwĩrĩ wa Kristo na guoko nĩ tondũ ndamũkinyĩirie inyuĩ ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire kuma kũrĩ Jesu Kristo atĩ o ũtukũ ũrĩa akũnyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra na akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ ũrĩa ũtambũrangĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩwamũkagĩra nĩgetha mũndirikanaga. Reke twamũkĩre mwĩrĩ wa Kristo tũrĩ ngwatanĩro. Jesus. Nĩ wega Mwathani ona nĩ tondũ wa thakame
ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ witũ. Ngai witũ tũhe hinya na ũhotani iria ũheanĩte nĩ ũndũ wa thakame ĩno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twacokia ngatho. Amen. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo nĩ oire gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanaga. Reke twamũkĩre thakame ya Jesu tũrĩ ngwatanĩro. Gĩkũria ũinamie ũthiũ. Let us bow our heads. Let's all bow our heads and thank Jesus for dying in our place, for the new life he has given us, for the victory. Blessed be your name. Jesus, we thank you. Jesus, we honor your holy name. We were not worthy. We were not good. But you died in our place. You who had no sin, that we may be forgiven. You were broken that we may be made whole. You are rejected so we can be accepted. You, O Lord Jesus, were killed so we can live again. We thank you, Almighty God, and we honor your name. We stand righteous. We stand accepted. We stand whole. Blessed be your name, Lord. In Jesus' name we give thanks. Amen. Amen. Glory to the Almighty God. Witũ arogocwo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega mwaka ũyũ mwerũ. Na thiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya. Nĩ nderirwo atĩ New Year's nĩ tũmenyerete andũ kũrĩa sausage, na ngĩigua kũrĩa andũ maiguire mwaka tũtanaroga, na koguo ndũgaume ũguo thiĩte kĩanda kũrĩ na indo cia New Year nĩgetha tũkĩigue nĩ twaroga mwaka. Ngai witũ amũrathime mũno na mwaka mwerũ, na mũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra Mwathani Jesu na kũmũgocithagia thĩinĩ wa thĩ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime.